Mieri 10 tu kuma honokio igeri-inĩ rĩa kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ kĩa ngavana wa kaunti ya Meru na ataninĩte mieri 4 kuma athurwo. Ngavana Kawira Mwangaza o rĩngĩ nĩ atemanĩirio ndereti ĩngĩ ya kũmũhagũra. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Meru Mawĩra niwe ũtemanĩtie ndereti ĩno Jumaine agĩcukĩra Kawira kũhũthĩra ũru mbeca cia kaunti akĩhũthĩra mwarĩ wa nyina, mũrũ wa nyina, maramwe na kamama ka mũthuri wake akĩmarĩha kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩ ũndũ atĩ wa kandarathi mahetwo nĩ kaunti. The embezzlement of county funds through the governor's sisters Rose Kinya Gwantai and Miriam Gwantai, brother Kenneth Gwantai Murangeri, brother-in-law Nefat Kenywa, and the nephew to the governor's husband Henry Mutuma Murangeri. Kawira no acukĩirwo kwandĩka andũ a family na nyũmba yao wĩra hamwe na kwagarara mĩtaratara ya kwandĩka na mawĩra akĩhũthĩra andũ a family yake gũthũrima na kũhetũkia mĩtambo ya kũrigita kansa ona matathomeire ũrigiti kana mĩako. Employing Edwin Mutuma Murangeri, who is a nephew to the governor's husband, as the CEO of Meru County, as the CEO of Meru Youth Service MYS and acting chief officer of the Department of Finance. The designation of Nefat Kenywa, who is the governor's brother-in-law, as the director of external leakages without transparent and competitive recruitment. And D, assigning diplomatic duties, namely engagements with foreign diplomats and dignitaries to our unqualified sisters, that is Miriam Gwantai, PA, and Rose Gwantai, bodyguard. Ma-MCA ya Meru no maracukĩra Kawira kwagagia na kũnyararithia atongoria arĩa angĩ ta kũima mũnini wake wĩyathi wa gũthiĩ mĩcemanio ya a minister a Meru, kũmũruma, kũmweheria wobici, gũtũma anini a mũnini wa gavana makamũnyararithie gatagatĩ ka mangĩ. And encouraging, conniving and condoning our husbands insulting and demeaning public utterances and musical performances against other elected leaders, despite this issue featuring in previous impeachment proceedings. Oho nĩ acukĩirwo kwandĩkana mawĩra kiundutho atekũrũmĩrĩra mĩtaratara na honge iria cibatie kĩwatho ta kwamũra Kenneth Mwiti ta mwandĩki mũkaru atahetũkĩtio nĩ mbunge, gũtũma ndagĩtarĩ Ntoiti wa bodi ya ũngania wa magoti, Paul Mwaki CEO wa bodi ya njohi, Kenneth Kimathi na Kithure Mberia rũtha matarĩ na mũcara. Kawira no orotetwo nĩ kũnyarara igoti ta ũrĩa atuĩrĩirwo nĩ igoti rĩa wĩra rĩa Meru mweri-inĩ wa 9 mwaka mũthiru, na ho nĩ acukĩirwo kũhe barabara ya mũingĩ rĩtwa rĩa mũthuri wake, na no orotetwo nĩ kwaga gũtĩa thamaji cia mbunge ya Meru na ũguo kũmĩnyararithia. Ndereti ĩno ya kũhagũra ngavana Kawira ĩgacirĩrwo kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.